Makiria ma mĩcinga 5,000 ĩrĩa ĩrarĩ moko-inĩ ma andũ kĩũmbe mũgarũ na watho nĩ mundirio mwaki ũmũthĩ, mĩhang'o ĩrĩa ĩtongoririo nĩ President Uhuru Kenyatta mwena wa Ngong'o kaunti-inĩ ya Kajiado. Kĩarĩ igongona-inĩ rĩrĩ President oigĩte hamwe na mĩcinga ĩrĩa ĩcinĩtwo nĩ ĩrĩa ĩtigĩte kũhũthĩrwo nĩ maabithaa a ũgitĩri. Today we put an additional fire of freedom to secure the values that we all hold so deeply, as we also, through the same fire, retire from circulation obsolete, state-owned small arms and light weapons that are now redundant to our nation's defense and security. Harĩ mĩcinga ĩrĩa ĩkoretwo moko-inĩ ma andũ mũgarũ na watho, President Uhuru oigĩte atĩ mĩingĩ ĩkoretwo ĩgĩthondekerwo mĩciĩ-inĩ kwa andũ kĩũmbe. The Eastern African region remains awash with illegal small arms and light weapons, some of which are likely to continue to find their way into our country. Mĩcinga ĩno kaingĩ ĩkoretwo ĩgĩthararia ũgitĩri mĩena ya rũgongo rwa bũrũri, ĩrĩa ĩgũmagĩrwo nĩ wĩici wa mahiũ na njĩra nene, gũtũmĩrwo nĩ ekinaĩ kũiya na kũũraga, ũndũ ũmwe na itoi cia ikundi ngananie ta cia Al-Shabaab. And I therefore call upon all our citizens who may in any way and for whatever reason be in possession of illegal firearms to submit the weapons to our authorities under the cover of the amnesty for illegal possession of firearms. Uhuru nĩ aikĩtie rĩtana kũrĩ ekinaĩ arĩa mathondekaga mĩcinga ĩno gũteanĩria rĩciria rĩrĩ, akĩmera atĩ nĩ ekũmahe mĩeke ya mawĩra kĩganda-inĩ kĩrĩa erĩga kũhingũra gĩa gũthondeka mĩcinga mwena wa Rũirũ. An illegal gun makes you less safe, not more safe. An illegal gun, no matter how good your intentions, makes you a criminal and liable to face the full force of the law. If you have any security concerns, please let us work together. Your recourse is to engage the government, not to confront it. Maabithaa a ngathĩ ya igũrũ thirikari-inĩ na rũhonge rwa ũgitĩri nĩ mekĩrire wĩira igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Indeed, when my administration came into office, our nation was in the grips of carjacking, runaway banditry, and other violent crimes. Since then, we have achieved a year-on-year sustained reduction in every category of violent crime. Rĩrĩ tirita rĩa mbere mĩcinga gũcinwo nĩ thirikari, kuona ũndũ ta ũyũ nĩwahanĩkire mwaka-inĩ wa 2003, mwaka wa 2005 na mwaka wa 2016, kũrĩa mĩcinga ĩngĩtanyihĩire 5,000 yahũrirwo gĩbiriti. I also direct that all state agencies who are custodians of state firearms to ensure that they too observe strict accountability, proper management, and control of the arms under their charge in order to safeguard against pilferage, diversion, and also misuse. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.